ati nie ndi Ngai wanyu na ndi Ngai wa gutura tene na tene. Kai muriganirwo tondu ciana cia Israeli ona riu ona maumite bururi wa kombo ona marekeirwo mehia mao ona Ngai augite ni agutwara hamwe nao marondeka mari ona nganja na nikio Ngai aracokaniria hamwe nao. Verse 29 ikauga atiriri, he gives strength to the weary and increases the power of the weak. Aramonia hinya wake niwo heaga andu hinya ona aria magaga hinya na nikio arauga atiriri ona andu anyinyi ni makagwa na ni makorwo ni hinya. Verse 30 akauga atiriri, even youths grow tired and weary and young men stumble and fall. Verse 31, but those who hope in the Lord will renew their strength. They will soar on wings like eagles, and they will run and not grow weary. They will walk and not be faint. Giki ni kirigiro kia hinya muno. Giki ni kirigiro kia hinya muno. Mareke go complain na ke Ngai okamonie hinya wake. Ngai okamonie uria aturaga na uria atuire na uria gutura to Ngai ndoragwo ni hinya. Ngai ndoragwo ni hinya. Koguo Ngai amahe kirigiriro. Na Ngai akimahe kirigiriro ahuthirie nyamu itagwo nderi. Nikio nderi igwetetwo haha tondu nderi niyo muhiriga wa nyoni itahana iria ingi. Na he maundu manana twaragia megie nderi itahanaine na andu aria angi. Na nikio ona mwandiki wa Isaia akioya nderi akimiheanania to nderi ihana Anastasia Karanja uria waugire ndoi kuhotwo ni taki. Hello, ndoi kuhotwo ni taki? Ni taki. Tondu nderi ndi kuhotwo ni taki. Na ni nyoni iria ya mwanya muno. Na nikio muthenya wa umuthi tukuga ati Kaigai ndaigana kuhotwo. Ona riria gukoretwo na challenges kanitha, ona riria utungata wa leader na matungata maria mangi nginya mutumia wake, riria mana rituha we ndari orwo ni hinya. Nimwe kwina andu moragwo ni hinya. Nimwe kwina andu matarikagia wega. Na nitukwenda gucokeria Ngai ngatho tondu Kaigai, you are not only finishing the race but you are finishing well. Na ucokerie Ngai ngatho ni undu wa kurikia na kurikia wega. Last Friday tukiugira uhoro mubishofu wa Machakos kuria ndatumitwo ngahunjie ni mubishofu wakwa. Ndaugire atiriri ni hari tofauti twa kurikia. And you get me right. There is a difference between finishing and finishing well. Na ngemera Archbishop wa Canterbury, he has not finished well. Archbishop wa Canterbury danarikia wega. Emutie ni arizainire. Ni arizainire. Archbishop wa Canterbury ni arizainire. Kogo danarikia wega. Na andu aria marikagia wega, we can see them. Tira mutungatiri kaveto haria, Reverend Frank, can you say hi? Rugama, wina maitu hau. Rugamai. Eta mutungatiri kaveto no ni afatithitio na ne Gideoni na kaheo ringi agetwo Frank. Na atuhujagiria gwitu kuria Sunday. Mugirwa finishing well. Na mugirwa the difference between finishing and finishing well. No muona na marekiria wega. Many years in retirement, and you can see the glory of God still follow them. Nimwe kuna andu matari riri. Ukamuro ndari riri ati na atu iria tungatite Ngai ni gukuriga ni Ngai uri kwatungataga. Tora mundu tungatite Ngai na agatungata wega na akarekia wega ni ari riri. No angi matura mathitite tari ciembu mameririe. Tondu na hindi atungataga dana tungata wega. Ni kuri gutungata na ni kuri gutungata wega. Dirikana Petro akiaria akiuga atiriri inyue ndimutuite arori kana mutuike bosi andu aria angi no ndimwitite ta thuri nigetha mutuike cionereria na mutungata wega ti undu wa besha kana wa maundu mangi no nigetha Ngai agocwo nigetha Kristo ari uria muriithi munene riria agoka ri
akamuhe thũmbĩ ĩrĩa atagacoka gwĩka atĩa kũbutha. Andũ arĩa matungataga wega na makarĩkia wega matũraga mena riri. Na niĩ ingĩthiĩ kwĩ mũkristiano ndũkũnindi ũhe wĩira. To wĩira nĩ ũrutagwo ũtaratũrana na ciĩko. Niĩ ndianindi ũnjĩre nginya nĩ ũrĩithagia ng'ombe. Reke njũke nyone ng'ombe icio ciĩhe wĩira. Reke nyone arĩa maigaga ngui. Nyone wĩira nĩkĩo nĩitaigaga ngui kana nyau. To nĩ thũire mũno kũiga kĩgata kĩũndũ ta kĩu kana nyamũ ta ĩyo coke ũmĩherithie. Ndĩrathire kũndũ ndĩrakora no ũtare ngui mbaru ciothe cia mwena ũyũ na cia mwena ũyũ. Na hĩndĩ ĩyo no ũrauga Mwathani agocwo. Kũritaya na kũrĩkia wega. Huana Kaigai no warĩkia wega. Ndungata cia Ngai era mũritahĩte before Kaigai nĩ mũrĩkĩtie wega. Na nĩkĩo riri wa Ngai ũtakauma kũrĩ inyuĩ. Na nĩkĩo wega wa Ngai ũtakauma kũrĩ inyuĩ. Na nĩkĩo rauga atĩrĩrĩ, arĩa mamwetagĩrĩra rĩ nĩ amaheaga hinya. Marĩthiaga ona mombũkage ta nderi na matiĩke atĩa na matinoge. Mũndũ wa Ngai akoragwo na riri hingo ciothe. Mũndũ wa Ngai akoragwo na hinya wa ngoro hingo ciothe. Mũndũ wa Ngai athiaga akiugaga ũrĩa Ngai amwĩkĩire na akĩganaga mawĩko ma Mwathani na ma Jehova. Tondũ Ngai nĩ ikaragia andũ ake. No arĩa matetagĩrĩra Mwathani ona marĩa andũ anyinyi nĩguo Biblia yatwĩra nĩ makorwo nĩ hinya na nĩ makahotwo. Kwa ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, nyamũ ĩgwĩtwo nderi ĩ maũndũ matatũ ngwenda kwaria. Nĩ maingĩ mũno no ngwenda kwaria ũhoro wa matatũ njikare thĩ. Number 1, turauga atĩrĩrĩ, God is the divine ego. God is the divine ego. And everyone who truly desire to succeed must look up to him to fly like the eagle. You must learn too. 1, nigetha ũhote kũhotana tondũ Ngai nĩwe divine ego. Ngai nĩwe divine. Na hana ta ndari ĩyo tondũ Ngai ndarĩ orwo nĩ hinya kuma kĩanjĩrĩria na Ngai gũtirĩ hĩndĩ akorwo nĩ hinya agũtũra na hinya ũcio nginya tene na tene. Koguo ithuĩ andũ arĩa twĩtĩkĩtie Mwathani na twĩhokete Mwathani na arĩa tũkũra tũhane ta eagle tondũ tauga ithuĩ Mount Kenya South we are like an eagle. Number 1, you must build your nest upon the rock. Ati wenda gũtorania na wenda ũtũre wega wake mũtũrĩre waku thĩinĩ wa igũrũ rĩa ihiga. Nĩ tũĩ ihiga nũ? Ririkanai mũndũ ũgwĩtwo Petro atĩ igũrũ wa ihiga rĩrĩ nĩ ngwaka kanitha wakwa nacio na hingĩro ciakwa ngoma itikahota kwenyenyia. The rock is Jesus Christ. Ihiga rĩu nĩ Jesu Kristo. Nĩrĩo tugaga nĩ ihiga rĩa koine rĩrĩa rĩaregirwo nĩ aki aingĩ na rĩgĩtuĩka nĩrĩo ihiga rĩa koine. Andũ aitũ okorwo nĩ mũkwenda tũtorie, mbara nĩ nyingĩ, magerio nĩ maingĩ, no mwenda tũhane ta nyamũ ĩno ĩgwĩtwo nderi ĩtoragwo nĩ hinya, mũtũrĩre witũ tũwake thĩinĩ wa ihiga arĩrĩo Jesu Kristo. Andũ manaka igũrũ rĩa mĩthingi ĩngĩ, andũ manaka igũrũ rĩa ũtonga wao, angĩ manaka igũrũ rĩa mathomo mao, angĩ manaka igũrũ rĩa ciana ciao, andũ manaka igũrũ rĩa mĩgũnda yao, no macio mothe nĩ mathiraga. No ũrĩa wakĩte igũrũ rĩa Jesu Kristo akamũtua nĩwe ihiga rĩa mũtũrĩre wake, akamũtua nĩwe mwĩhoko wake, andũ acio gũtirĩ hĩndĩ makorwo nĩ hinya. We ndiũĩ mwĩhoko waku, kĩrĩgĩro gĩaku ndiũĩ wakĩte ha, tondũ wona waiga igũrũ rĩa teti nĩ ũgũthira. Waiga igũrũ rĩa hunjia ndwĩtobora, tondũ mũndũ ũrĩa mwega na ũrĩa mũkinyanĩru no Jesu Kristo. Koguo mwĩhoko witũ na mũtũrĩre witũ tũwĩige harĩ ihiga arĩrĩo Jesu Kristo. Wa kerĩ, build your throne with your thorns. Ĩyo nĩ theology nditũ mũno. Build your throne with your thorns.
Ũndũ ũmwe nderi ĩkaga. Yaka gĩtara kĩao ndĩhana nyoni. Na nĩkĩo nderi na ngũkũ na nyoni ingĩ ciothe nĩ itigaine. Tondũ yo yakaga gĩtara kĩayo, ĩthiĩ ĩgacaria mĩigua. Ĩgathiĩ ĩgathondeka gĩtara kĩayo na mĩigua. What is the theology behind mĩigua? Tondũ nderi nĩ yendaga kuonia ciana ciayo itiũkĩte haha itũre gĩtara-inĩ gĩkĩ. Hello? Itiũkĩte haha itũre kĩ? Gĩtara-inĩ gĩkĩ. O ũrĩa ciraneneha igathiĩ igĩkũraga ikĩgĩaga na ũritũ, noguo irahinya mĩigua ĩno. Nayo mĩigua ĩgeka atĩa? Ĩgatheca. Kwĩna angĩ meciragia nĩ makinyire. Gũkũ ti igũrũ. Gũkũ twĩ thĩ. Gũkũ twĩ thĩ. Tũtirĩ tũrakinya andũ aitũ. We haven't reached heaven. Koguo no nginya tũikare na mĩigua ĩgĩtũthecaga ya mĩtũrĩre. Nĩgetha ĩgatũririkanagia gũkũ ti gwitũ. Gũkũ tũrĩ agendi na tũrĩ ehĩtũkĩri. Gwĩ kũrĩa gwĩ gwitũ. Gwĩ kũrĩa twĩriragĩria. Gwĩ kũrĩa tũgatũũra. Gũtarĩ kĩeha. Gũtarĩ maithori. Na tũgatũũra na Jesũ. Koguo nderi yakaga na mĩigua. Na we akerwo atĩrĩrĩ, ũnene waku rĩ, na gwaka gwaku rĩ, ũgwake na mĩigua. Nĩgetha ndũkae gũikara mũno ũmenyere. Nĩ mũĩ kwĩna andũ makinyire. Na gĩthũngũ tũmĩtaga comfortable zone. Ndũiguaga ndũngĩenda kuma gũkũ. Tũgũkũigua ta wekire atĩa. No gũkũ rĩa waka na mĩigua, ciana ici cia nderi ciathecwo ikaririkana gĩkĩ tiho tũgũtũũra. Haha hararĩ ha ihinda inini, tũcoke tume tũthiĩ ũtũũro ũngĩ. Katiguo, ona ithuĩ nĩ tũgũthecwo. Economy nĩ ĩgũtũtheca. Mĩikarĩre nĩ ĩgũtũtheca. Mĩtũrĩre nĩ ĩgũtũtheca. You know, nĩgetha tũririkanagio hingo ciothe gũkũ ti gwitũ. Na gwĩ kũrĩa twĩkaga atĩa? Twĩriragĩria. Ũndũ ũcio ũngĩ wa gatatũ, nderi or eagle fly on wings of trial. Fly on wings of trial. Nderi yũmbũkaga na mathagu ma magerio. Na rekei ndĩmwĩre, tũrarĩ na mũthenya wa Easter na ihinda rĩa Easter. Tũraririkanagio ũhoro wa magerio ma Jesũ Kristo. Tũkaririkanio ũrĩa athire na mũtũrĩre wake ndwarĩkĩrĩire ũtarĩ na magerio. No rĩrĩ, tũkaririkanaga na hĩndĩ ĩrĩa twĩna magerio rĩ, magerio twĩnamo na nĩtũrĩtũnganaga namo o mũthenya, no tũtikanae gũtorio nĩ magerio. Katiguo, nderi ndĩtĩkagĩra gũtorio nĩ magerio. Ona ũkĩgerera no kĩũmbũka thĩinĩ wa magerio. Nĩ maingĩ mũno. Nĩ maingĩ mũno. Kuma family, kuma kũrĩa ũraruta wĩra, kuma thĩinĩ wa bũrũri, ona kanitha-inĩ, kwĩna magerio maingĩ mũno. Na no nginya tũgere thĩinĩ wa magerio macio. Ririkanai Jesũ akĩamba mũtharaba-inĩ akiuga, Mwathani, njehereria gĩkombe gĩkĩ. Njehereria gĩkombe gĩkĩ. No nginya angĩagereire na angĩanyuĩrĩire gĩkombe-inĩ kĩu kĩa magerio, nĩgetha niĩ nawe tũkoneka thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai. Hello? Koguo ndũkanae gwĩtigĩra. Tondũ no nginya tũgateng'eraga, no twĩna magerio. Mathagu-inĩ maitũ tũgĩteng'era namo, tũkaririkana mũtũrĩre ũyũ nĩ ũrĩ na magerio. No Jesũ hamwe na ithuĩ, na hena kĩĩrĩgĩrĩro. Atĩ ona thutha wa mbara nene, tondũ tuga thutha wa nduma, hena ũtheri mũnene mũno. Thutha wa nduma, hena ũtheri mũnene mũno. Tũkaririkanaga atĩ kĩĩrĩgĩrĩro kĩa Jesũ twĩna kĩo na gĩ thĩinĩ witũ. Naguo wa mũthia-rĩ, fly against the storm of life. Nderi ndĩteng'eraga kũrĩa rũhuho rũrĩ. Na ndĩteng'eranagia na rũhuho, nĩ nyamũ njũgĩ mũno. Rũhuho rũrĩa na gũkũ, nderi ĩthiaga na gũkũ. Tondũ ĩkwenda mbara na rũhuho. Andũ arĩa maumĩte Gatũndũ. Andũ arĩa maumĩte Gatũndũ. Nĩ mũĩ Gatũndũ nĩ kũrĩ rũthirũ mũno. Na ndathire rĩmwe ngĩenda kũmenya kwĩna rũhuho rũrĩa rũthirũ rwĩkaga. Na ũgathiĩ wĩke research ĩyo. Wona nĩguo goka ũnjĩre nĩguo. Rĩrĩa rũhuho ruoka, rũthirũ ruothe nĩ kũinama rũinamaga. Rũthirũ rũtirũaga na rũhuho. Rũthirũ rĩrĩa rũhuho ruoka, rũthirũ nĩ kũinama rũinamaga. Naguo rũhuho rũgeka atĩa? Rwahũtũka rũthirũ rũkarũgama. Tigai kũrũa na maũndũ marĩa marĩ kuo. Nderi ndĩrũaga na maũndũ marĩa marĩ kuo.
nderi ona ruhuo rugethie na guku nderi ethiagira na guku nigetha gie na thayo. Kwina huukanio nyingi muno, kwina huukanio nyingi muno cia muturire na muikarire, na tiga kuhanyukania nacio tondu hotana nacio. Nduhotana nacio mu Kristiano, tiga maundu maingi ta muini wari bora wainire, tigara maundu maingi witikia Ngai wiki atia eni konde nda kuga atiriri nderi ndiri yarwa na ruhuho. We ni kiro atuma uruwe na maundu a Kristiano andu a Ngai riria bara cia gukirira riria magerio moka tugutire hindi ukaga bara rugendo-ini ruru tiga kurwa na bara icio, tiga kurwa na bara icio. Wihokeu wona bara gigukira mwena uyu ndurire mwena uyu ungi, to nginya mucemanie na thu yaku murango-ini mwanjie gucokaniria. Ungiora ni we ri eroka ndumiurire ugerie guthi mwena uyu ungi. Cio niguo ugi wa nderi, na iko nderi ni ri ugi ucio ri we ta mundu wambirwo na muhano wa Ngai. Nyona andu aingi makirwa niki murarwira monire ira Moses Kuria akirwa monire Moses Kuria iyo niyo bara urarwa na niwe rirwo nduraria kanitha-ini na ni murani uri arekirwo no rwe baru rekirwo iguru na rahotwo no horeka atia. Tiga kurwa na maundu ndamuthaitha endwa kwa thiini wa Mwathani. Mundu wa Ngai tiga kurwa na andu wokirirwo ni undu wa mihaka. Tiga kurwa na andu, tiga gucokaniria nao. Waingatwo kana watunywo kamugunda tuinywe gikuyu muri oru muno na tiri no matuire na mabangana ni andu a Ngai. Andu matuire marwagira mihaka katiguo na indo cia guthira cia guku thi. Nduhane ta nderi wona haria bara irokira ndweherere na Ngai aikare ari Ngai na Ngai agutungatire. Nderi ndiri yarwa na ruhuho ithiaga ruhuho rwathi mwena uyu na igathi mwena uria ungi tuni kwenda thayo wake. Kaigai-ini waritaya na ni utungatite muno ruhuho rwa muturire ona ruhuho rwa kanitha ruhuho rwa kanitha ruoka ndutiga utirate uking'ang'ana naruo. We waikara mathirebu nduikara mathirebu ino oro we tondu riria watua kurwa na nderi ni njugi ni menyaga ruhuho ruri hinya katiguo. Ruhuho ruri hinya na ikamenya ndikwenda kurwa na ruhuho tondu ruhuho ruri na hinya. Ona we mundu wa Ngai rutige kurwa na maundu. Ni turona andu a Ngai makirwa na maundu tukarigwo niki kae utehokete Ngai. Ndirathire handu ndirerwo atiriri na guku andu ni mathianagira muno. Itura ndirari no ti guku andu ni mathianagira muno, ona andu ni mathiaga kwago muno. Ndirerwo uguo na ni ndiracokia ndiroria ati andu a Ngai, andu a Ngai acio ti andu a Ngai. Tondu mundu wa Ngai ehokaga u ona ugithie kuriaga ngari othe ungithie kurio na aria megukumathikiririe aganga acio ni muthia mukauga no murage mundu njuragai nie ndire wa kwanyu nie ndi wa uthamaki wa iguru kogo tiro ndungijika. Ndira kuga atiriri tigai kuhenio andu a Ngai. Ukerwo anga ni kugira na andu ari muno, ukerwo hena mundu rathie kuona akahoyanira kamutwarira 5,000 kamutwarira 10,000 ugacoka ukerwo uthi na gicogo kia mwiri umwe ucoke ona uthie na ndopa ira yumite kuria mathai-ini kwa mundu ugwitwo Tino ona ekorwo i hakure. No igwo rorero mundu ena hakiri gukira we athie aria gicogo na anyue thabu anyue thubu no ucoke ume kou ora wikire atia ukire. Andu aitu rekei riria bara cioka tutige kurwa na maundu tutangihotana. Tono wathie kwa mugango umuthi ukuinuka ora wikire atia ni ukumutigira nguku ni ukumutigira mbeca ni ukumutigira mburi no ukuinuka ora wikire atia. No ungithi kwi Jesu ndungiinuka uria ukire tondu Jesu ena hinya. Tutigai kurwa na maundu, ni tutigai kwihoka maundu ma guku thi, maundu ma guthira. Na nikio murona mecii maingi muno ethirire tondu andu ni magire kugia na kirigiro thiini wa Jesu, ni magire kugia na mwihoko thiini wa Jesu,
nĩ magire kũiga mwĩhoko wao ihiga-inĩ arĩrĩo Jesu makũiga maũndũ-inĩ. Nĩ njũĩ andũ matingĩigua wega, na rĩrĩa ndĩrahunjirie na ndiroĩ ndĩracokwo gũkorwo nĩ ndeto thutha ndĩrerwo we nĩ Ngai ũgũgũtũmĩte, na ũrĩa ũranjĩtĩte aranjia kuga atĩrĩrĩ, makuga nĩ niĩ ngũkwĩrĩte, na niĩ kwaria ma ndirĩ ndahunjia na kũu, ona gũtirĩ mũndũ ndĩroĩ, no Ngai ũratũmĩte thiĩ kũ? Koguo nawe ndiũĩ nĩ ũthiaga kwago, ndiũĩ, na ndiũĩ kana wĩ mũndũ mũgowe, niĩ ndiũĩ, no ndĩrakwĩra okorwo wĩ mũndũ mũgo tiga kũhenia andũ. Onawe wĩ mũndũ mũgo gũtirĩ hinya wĩ naguo, hinya wothe wĩ na Ngai, na nĩguo twaririkanio ũrĩa wombire thĩ na igũrũ, no ũcio nĩwe ũgũtũũra. Rĩrĩa tũgakorwo tũtarĩ kuo, we nĩ agakorwo akĩ? Koguo rekei tũtige kũrũa na mũtũrĩre kana na maũndũ marĩa maratũkora, tũhane ta nyamũ ĩno ĩtagwo nderi ĩrĩa ĩtarũaga na rũhuho, ĩthiaga mwena ũrĩa rũhuho rũtarĩ. Naguo wa mũico rĩ, hunt and feast on the fresh revelation. Nyamũ ĩtagwo nderi ndĩrĩaga indo nguo, nderi ndĩrĩaga indo nguo, nderi ndĩhana hiti. Ũngĩthiĩ rũnyanjara-inĩ rwa Kenya kũrĩa Masai Mara na kũrĩa kũngĩ, hiti yagĩtagĩrĩra kĩndũ gĩkue nĩgetha gĩkĩ atĩa. Ona ngui cia kũu werũ-inĩ cietagĩrĩra kĩndũ gĩakua nĩgetha ciĩke atĩa. Nderi ndĩngĩthiĩ ĩkore nyamũ nguo ĩrĩa, tondũ nderi ĩrĩaga fresh. Tũrerwo atĩrĩrĩ, maũndũ makuire, maũndũ mathirire, nĩtũtigane namo, nĩgetha Ngai atũhe kĩoneki kĩerũ, nĩgetha tũgĩe na the new revelation. Kwĩna andũ matũũraga tene, kwĩna andũ matũũraga ira. Nĩ mũrĩ mwaigua andũ matũũraga ira? Ona aruta wĩtĩkĩrĩa wĩira wake arutaga wĩira wa kũhotwo. Niĩ ng'ani akĩnjĩka, ng'ani akĩndunya mũgũnda, ng'ani ũtũũraga ira. No Mwathani nĩ aratũririkania tume ira, ira ndĩngĩtũteithia. Tũke ũmũthĩ na tũrore rũciũ na matukũ macio mangĩ. Nderi ndĩrĩaga kĩndũ gĩkuũ. Endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, twatũũra maũndũ-inĩ ma tene make. Ndĩrakenagio nĩ thimu ya East Africa Revival. Nĩ tũratũmĩte atungatĩri aitũ kũrĩa Uganda atĩ wĩthambe, wĩke atĩa, ũthere. Rekei andũ aitũ tume ira, reke tũthambio nĩ thakame ya Kristo, ĩtũtherie, ĩtweherie maũndũ ma ira, nĩgetha ũmũthĩ tũkĩre twĩna hinya mwerũ na twĩna kĩĩrĩgĩrĩro kĩerũ. Kanitha no nginya tume ira, tuone ũmũthĩ nĩ agĩtia twagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Tũkwĩna andũ matũũraga na matirĩ cioneki. Nĩ mũĩ ũguo? Mũndũ arĩ kĩoneki gĩa gwake. Mũririkane ũũ, mũndũ angĩaga kĩoneki gĩa gwake ti gĩa kanitha kuona. Atongoria, angĩkorwo ndũrĩ kĩoneki gĩa gwaku, gũtirĩ kĩoneki ũngĩonera kanitha wa Kristo. Koguo nderi ĩratũririkana atĩrĩrĩ, tũikare thĩinĩ wa revelation njerũ, tuonio maũndũ merũ, Kristo atũguũrĩrie maũndũ merũ, ũrĩa tũngĩaka kanitha wakĩre, ũrĩa tũngĩiga mĩciĩ itũ yagĩre makĩria, tondũ nderi ndĩrĩaga kĩndũ gĩkuũ. No tiga gũtũũra ira andũ aitũ, tondũ shaitani atũririkanagia ũhoro wa ira. Twathi kũmwĩra ũhoro wa ũmũthĩ na rũciũ, atũririkanagia kĩ? Ira. Na aratũririkania ira nĩgetha tũhotwo, tondũ wĩira wa ira ndũngĩruta wĩra, wĩira wa ũmũthĩ nĩguo kũruta wĩra. Koguo rekei tume ira, tũtigane na maũndũ ma ira na mĩaka mĩthiru. Ona Isaia aratwĩra atĩrĩ, tũtikae gũikara maũndũ-inĩ mathiru, ona tũtikae kũmeciria, tondũ maũndũ macio nĩ marĩkĩtie gwĩka atĩa. Rekei twake mwako witũ maũndũ-inĩ ma ũmũthĩ na maũndũ-inĩ ma rũciũ, nĩgetha njiarwo na njiarwo na kanitha wa Kristo ũmũthĩ na rũciũ na matukũ macio mangĩ magũka, ũkorwo wĩ kanitha wĩna hinya na kanitha wĩna wĩira mwerũ. Njuge atĩrĩrĩ, nderi yonaga kũndũ kũraihu mũno. Kaigai nĩ woneire kanitha kũndũ kũraihu mĩaka 18. Wanatara atungatĩri arĩa manoka, wanarĩria Kristiano, tondũ mũndũ ũkwenda kũhana ta nderi no nginya agĩe na kĩoneki. Na mũndũ ũrona kũraihu, MCO tuonere kũraihu thĩinĩ wa wadi ĩno itũ, MP matuonere kũraihu thĩinĩ wa area iria marĩ, gavana matuonere kũraihu, bũrũri ũtuonere kũraihu, tondũ nderi
ndionaga oro haha yonaga kuraihu nekona nginya thu yayo ikuraihu nigetha kahota kwibanga andu a Ngai tugie na cioneki guteithia mĩciĩ itu, cioneki guteithia bũrũri witu, na cioneki iguteithia kanitha wa Kristo. Aya mahana mwathani wao, aya matioe kũhotwo nĩ take, ithuĩ tũhana mwathani witũ, ithuĩ tũtioe kũhotwo nĩ take. Wonderful, kiugo kiega muno kina hinya gĩa gũtũtara na rĩkorwo twerirĩria kũhana ta nderi. Thank you muno Archdeacon for that powerful word. Nĩtũthiĩte wega rĩu na nigetha tukire rĩu gĩkĩro gĩa kũheana iheo, tũkwamba kũhe Kaigai na family yake nĩ ũndũ mena matega menamo, nĩmekũruta matega macio nigetha rĩu macoke magĩikare thĩ, nigetha rĩu na ithuĩ tuoerere hau hangĩ, na rĩu kwoguo makiumaga nigetha mathiĩ moke na matega macio na maine rwĩmbo, tondũ mauma na rwĩmbo rwa family maũka na matega maine rwĩmbo rwa family, na rĩu tucoke rĩu nigetha tucoke tũgĩtwarithie ndeto icio. Nĩ ndona Royce Kim, nĩngũragia nĩ mũirĩtu ũrĩkũ ũcio mũthaka ũguo harĩa, ndikũmenyete nĩwe no ndarora wega ndĩ harĩa ndona nĩwe, kwoguo rĩu makĩgĩra matega. Royce Kim no ũtũgeithie, nĩ wega kũ recognize you have a great ministry, kwoguo ũkĩrai, ndĩrona no mũikarĩte thĩ na nĩ njugire nĩ kwoguo mũthiĩ kamũira mũrehete matega macio tũgeithio nĩ Royce Kim na mwĩharakishe kindly. Bwana asifiwe. Joera guoko guo, haleluya. Kwa njega na ndĩ mũhonoku na nĩngenete nĩ gũkorwo ndĩ gĩikaro gĩkĩ na nĩgetha njuke njĩkĩre wĩira wa leader akĩritaya, ndĩmwĩre thĩinĩ wa Boys and Girls Brigade ĩrĩa yarĩ ya mbere kũrĩa Kĩbĩcĩku nĩo marĩ arimũ aitũ, na thĩinĩ wa Sunday school nĩo matũbundithagia. Koguo mũthuri ũcio nĩ atũrutĩire wĩra na nĩ arutĩte wĩra thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, koguo no wega kũmumagaria na njĩra ĩrĩa ĩna kĩhoto, kana tiguo? Nĩheo microphone ndĩraigua kĩaria gĩtinĩkaga. Ndĩmwĩre mena rĩrĩ ndo ũyũ ũngĩ wĩ haha ũgwĩtwo Moses. Niĩ Moses sorry, niwe wandutire set piece yarĩ yau, we yarĩ ya mĩthako, ĩthĩ tiguo? Rĩu andũ aya nĩ matũrutĩire wĩra mũno. Andũ no mone tũgĩthiĩ gũkũ tũcangararĩte no he handũ tumĩte, kana tiguo? Na korwo matiarĩ ho tũtingĩhanĩte ũrĩa tũrĩ. Koguo ũtungata wanyu na mahoya manu na guidance niwe tumĩte mũndũ ta niĩ ngonekaga Nairobi ndĩ sawa, ngonekaga Ngĩina ngoneka ndĩ sawa. Otherwise Ngai witũ amũrathime na amũtongorie na makĩria moguo amũtungatĩre thĩinĩ wa retirement. Niĩ ndigũikara mũno tondũ ndorete Ihũra Stadium, ona ngwendaga kũra ndacoka ndaconoka, ndaikara ngĩroraga thaa tondũ he kũndũ tũrathiĩ kũina, no nyende kũina kĩbungo kĩmwe. Nĩ kaba Ngai ũngĩrathima mũndũ ũmwe ya mami witũ nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa mathĩna ta maya agakunĩkaga tũgatiga kuonanagĩrĩrio. Nĩ kaba Ngai ũngĩrathima mũndũ wa nyũmba ĩno ya Kaigai witũ nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa mathĩna moka
tamaya agakunekaga tugatiga kunanagereria ndingiuga Ngai wakwa ndundathimite ndwende Mwathani wakwa nitumwire nyokerera na ndingiuga Ngai wakwa wanyonire ndikurayo kiringwo nĩ tha ũgĩũka Mwathani wakwa nĩguo ũndeithie ũkĩnjoya ũgĩcenjia mũtũrĩre wakwa wothe ũgĩthakara ndingiuga Ngai wakwa no ĩndĩ Mwathani wakwa nĩtũmwĩre nyogerera na ndingiuga Ngai wakwa riboti yakwa ĩkĩoneka yarĩ ya thĩna mũtũrĩre wa ruo ona wa kwĩaga no ũgĩũka ũkĩgarũra riboti yothe ya andũ ũkĩndathima ndingiuga Ngai wakwa no ĩndĩ Mwathani wakwa nĩtũmwĩre nyongerera rĩrĩ nĩ ihinda rĩakwa njikene timaĩ-inĩ na naikia na ngahĩtia Baba reke nyitie rĩu rĩrĩ Baba danaikia na nyumire okũraya Baba na ndĩna nyeti ndĩrireirio gũtega thamaki rũĩ-inĩ rĩrĩ Baba njikene timaĩ-inĩ na naikia na ngahĩtia Baba reke nyitie rĩrĩ niĩ kĩheo gĩakwa nĩ ndaneana koguo gĩthimo-inĩ na Ngai amũrathime. Amazioi kotonetake ayamana Mwathani wao Amazioi kotonetake Imeciao ciaragia ciugo theru maugago rĩa Ngai arenda kuo Ayamazio higa kana muku ngoro ciao itherete ta riũa meciria mao nĩ aya nĩ arĩa mathurĩtwo kũna Mwathani wao aya matiũĩ
tonitake aya mahana mwathani wao aya matiui tonitake mitugo yao ni mithuranire matire oru mahana dutura ono kore nyambo ya thi matige hene kakana matao ngosha osha yagai matire oi kuidanio na meya haya mahana mwathani wao haya matioi kotonitake haya mahana mwathani wao haya matioi kotonitake matugataga na ngoro theru matienda kũganwo nĩ ciĩko ciao meriragĩria kũgocithia Ngai wendo wao ũtũmaga marũgame mĩrimũ aya menda Ngai nake nĩakenagio mũno nĩo aya mahana mwathani wao aya matiui kotonitake aya mahana mwathani wao aya matiui kotonitake mwathani witu ile tutiui kotonitake mwathani witu ile tutiui kotonitake mutikae guthie family nigetha tuhoe murore na guku rekei tuhoe. Ngai mwene hinya wothe ni wega ni tondu wa family ino aria mwathani metainio na ndungata yaku Stephen Kaigai na aria muthamaki mwega mokite muthenya wa umuthi kunyitanira hamwe nake uhoro-ini wa gukungwira Thanksgiving ino na retirement. Mwathani ni mokite hamwe na ndungata ino yaku na makarehe matega maingi muno nyumba-ini yaku. Ni twahoya wamukire matega macio no marathime Ngai na ni twahoya ithe witu wa iguru family ino umakinyagirie utugi waku wa iguru umarathimage mekwao micii umarathimage makiruta mawira umarathimage riria mekumagara me njira-ini ona magicoka umarathimage muthenya umarathimage utuku ucemanagie na mabataro ma ngoro ciao na ni twahoya Mwathani kuma riu na thutha uyu Mwathani magithie na mbere kurelate na ndungata yaku Linda Kaigai after this retirement. Twahoya Mwathani uture omohithanitie hamwe na wendo waku mature mahoyanagira mature matiranagirira mature ithe witu wa iguru makwendete twakimahoera wega waku uture omaigaine kuma riu nginya tene na tene. Amen. Thank you. Tuikare thĩ rĩu. So thank you very much family ya Kaigai. Ndimwirire ndirathomire githomo gya guikara ite-ini icio koguo please mwitikire ni thaa 7 na ndagika 5 angikorwo thaa iria ni njega and we can be able to do all what we are doing within 20 minutes. Umuthi gutire kwaria turaria tuge atia twaritaithia Kaigai nitumuhe iheo katiguo mundu urathoma autobiography oke riu Samuel Kaveto nigetha atuthomere nigetha twarikie hau nake mutungatiri na council yake na parish makoo makiharia tuingire iheo-ini koguo moka makineana kiheo niguo mariaragia ona mwario wa family David Ing'ang'a muriaria ta family mukirehe kiheo kia family riu no mwario na mwahe kiheo na muno ni iheo turenda koguo muriariria hau sawa. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen. Ndikuoya mahinda maingĩ ũrĩa Archdeacon auga, no nĩ ngomba gũcokia ngatho. Thengiũ mũno Archdeacon for the powerful words. Reverend Jen, asante sana for the honor you've accorded Dad na atungatĩri othe. Ngai amũrathime mũno, our lay readers, evangelist, all the megũkũ, family and friends. We sincerely appreciate you. Gũthoma autograph ya baba nĩ nindetwo kavetũ na nĩ ũru gũkiuga na nĩ wega gũkiuga atĩ ndĩna mũndũ wakwa ne haha nĩ akĩgeithia andũ. Thank you so much. Check. Bath, Moses Kamau Kaiti and Margaret Wangari Kamau welcomed me into the world on December 24th, 1957 in Memuto village within the Katangari zone. My siblings included 3 sisters, two brothers, along with a stepbrother and 2 stepsisters. The pictures besides there is dad, our grandfather, grandmother, the siblings. We continue education. I enrolled at Kibichiku Primary School in 1966 after starting a school completely unexpected in 1964 at KIA Nursery School. In 1967, I was transferred to Lower Kabete Primary School, where I took my CPE. In 1974, I completed my KCSE in 1977. After taking the same accounts course, I continued my studies in accounts CPA section 1 and passed in 1980. Later on, I completed my courses including the Institute of Bankers section 1 and 2 and the associated computer services the picture schoolmates on the right. I worked briefly as a clerk for Uchumi Supermarket in 1970. April 2020, where I joined Diamond Trust in Kenya, where I worked in the for 2 years. In April 2023, I joined Nationwide Finance when the company was taken over by the government and merged with other small banks to form Consolidated Bank. I worked for 2 years in the bank's accounts department, brackets current accounts, computers and system administrator. The bank implemented an optimization program in August 2005, which resulted in my early retirement at the youthful age of 47. One of my many interests at Starehe Boys was librarianism. Following layoffs, I went into the book and stationery business. God has been wonderful to me and my wife, Agnes Njungei, or his wife, Agnes Njungei, on this line for the past 19 years. Marriage. In March 11, 1989, the retired Right Reverend Bishop Timothy Ranje presided over our magnificent wedding at St. Mark's in Ndorarua. By then, Right Reverend Timothy Ranje, I was the diocesan youth organizer, DYO. Reverend Wanjohi was the vicar of Ndorarua, and the wedding was hosted by the East African Revival Mission. My wife, Agnes Njungei, and I are fortunate to have been blessed with 2 boys, Moses Kamau, right there, and Samuel Kabetu,
right here. Uh-huh. The pictures down there, one is for the wedding of our dad, and the other pictures I can explain. The one in red, I think it's me. Yes, it's me. And the one in black is seated right here, mom and dad. Thank you. The church. By providing us with catechism sessions in primary school, an evangelist named Moshui from ACK St. Mark's Ndurarua was able to get me baptized at the Kabete Mother Church in 1972 and confirmed in 1973. By God's mercy, I joined the choir at Emmanuel Church Kibichiku and Kayo after school in 1979, where I participated in several activities such as youth projects and mass choir. In 1986, I was elected to the church council. On September 26, 1982, I confirmed Christ as my personal savior. After that, in 1982, we relocated to St. John's Momuto, and I was among the elders. I focused on Sunday school and choir. Prior to being licensed lay reader in February 2007, I served as the chairman for many years in a church elder. We see pictures of Right Reverend Timothy Ranche there with dad and other lay readers. Community life. In 1982, we spearheaded the Momuto rural electrification alongside the late Eliud Kenodia. I was the founder of Calvary Nursery School at Kibichiku, which operated from 1988 to 2000. Hobbies: mountain climbing, retreats, and trips to the places like Hell's Gate, Ngong Hills, Thompson Falls, Lake Naivasha, Lake Nakuru, and several retreats to Mombasa. There were not several, there were many. With Bishop Ranche, the 6th Mount Kenya South, Right Reverend Canon Charles M. Moturi, and the last but not least, Arusha, Tanzania, in 2023 with Kabete Archdeaconry, Dr. Richard Kamau. It has been enjoyable experience for me. We appreciate the church's assistance. As a member of the Mwere Meri Mugoda Banana Farmers Group, I have enjoyed farming, including raising quail and bananas. It will be impossible for my tale to conclude without addressing the mission field. After I was saved in 1982, I became engaged with the East African Revival Movement, and locally, I joined the Nyinawawa Ashu Fellowship, where we used to gather for prayers every Monday and Thursday evening. I made numerous missionary trips around Kiambu as part of the revival movement, even forging work vocations days to travel to Rirota, Ngong, Kirangari, and Kabete. I give thanks to God for this. During the old Kayo movement, we evangelized the local church, and many church leaders were saved. Many young people came to Christ and are now active members of the church. We also spread revival in the villages of Memuto, Kibichiku, and Gadangari. The pictures down there are, Gadega, sorry. Those are the friends. Then we can also see the choir there. He was also part of the choir. And then that is him in Kijibamba. Church service. I had served with the following priests: Reverend James Israel Mbogwa, Reverend David Wakava, Reverend Ken Gashie, Reverend Major David Wawero, Reverend Paul Mpishi Tino, and currently with Reverend Jane W. Njoroge. The side there we can see him with Archdeacon Reverend Dr. Richard Kamau. I have also served alongside area deans, Reverend John Getau, Reverend Samuel Chege, and Reverend Beatrice Wanjanja, Archdeacons Reverend Francis Thande, Reverend Canon David Nyoro Wambugwa, Venerable Canon Reverend Catherine Kangede,
and Reverend Richard Kamau. Lay readers Susan Mongai, Jane Gashohe, Kenneth Kamau, Mary Kevara, John Mongai Kengori, and Grace Wangoi Thairu. I have also served with the Emeritus Bishop Timothy Ranji, currently the 6th Mount Kenya South, and currently the 6th Mount Kenya South Right Reverend Canon Charles M. Moturi. We see a picture of Dad there with Reverend Israel Mbogwa, and then with Reverend Wakaba and the Sunday school teachers. Reverend Gashie there and Ray Readers. Then with the church PCC and Reverend Major David Wawero. Appreciation. With my wife Agnes Njungei, who has always provided me with invaluable support in my ministry, despite being a Sunday school teacher, my 2 sons, my extended family, the greater Mwemuto community. I would like to thank SK St. John's Mwemuto community, which has even planned and funded the retirement program. May the good Lord richly bless you all, Mr. and Mrs. Stephen Kaigai. Thank you. Thank you. Thank you, Kabeto. No, I make that autobiography to a career. But my question, MCA, or Gidea Uriatre, oh, no, how can I get to Radoma? Maudomasho more than Itaki Dama Makaigai. Honestly, I got a caritamenti or car to come and Maudomaiki. Kuriado made a dear Damania, Maudo Maria Kate, man and Neo Guo. No more Iguira. Hey, give a computer. Now, the wagon you on the choir. You get your choir in the Kaigai. Tadu Kena Maudo Maiki. Wow. This is very interesting. Thank you. No guy that kodo koigemono na gido mokeige with a lot of experience. Kanoke higure office accountant. We kagire achiriko na ya kabete mathabu na nego kuhithia wira ucio. Hey, this is great. This is great. Now we call upon the parish priest, the vicar, unekore heido cianyu. Na ole arari agakiaria tu ndagika imwe nigetha turikie. Karibu. Utukiuria mundu gwitwo Kaigai. Okay, nĩngũria tũheo distribution ya basha. Athuri a kanitha mwĩke na ihenya tondũ ndarĩkia gũthoma marũa ma bishop nĩ inyuĩ mũgũka haha nĩgetha tũheane kĩheo gĩa kanitha. Bishop nĩ atũmĩte marũa Leader Stephen nĩgetha akũhe congratulations upon your retirement, na koguo nĩ ngũthoma marũa macio ngũthomere ũrĩa mahana. The Anglican Church of Kenya, the Diocese of Mount Kenya South, November 22nd, nĩguo mandĩkirwo 2024. Leader Stephen Kaigai Kamau of ACK St. John's Mwemuto Parish, Lower Kabete. Dear Leader Stephen, please tũtikarie, eke obasha tuwe yoka hakuhĩ ũkoya. Ref, congratulations on your retirement. Receive greetings in the name of our Lord and Savior Jesus Christ. On behalf of the entire Diocese of Mount Kenya South, and on my own behalf, I take this opportunity to congratulate you on this day of your retirement as a lay leader. We are thankful to God for the faithful service you have rendered to His church since your commissioning to the office of lay leader. The positive impact you have made will continue to be felt by many generations to come, not only here at St. John's Mwemuto Parish, but indeed in the entire Diocese of Mount Kenya South and beyond. Our gratitude goes to your beloved wife, Agnes Njungei Kaigai, and the children for the moral support they have accorded you over the years, without which it would have been very difficult for you to serve so faithfully. However, I wish to remind you, Stephen, that in the ministry of the Lord, retirement does not really happen
Instead, you are just being elevated to the level of a consultant. You will therefore find yourself called upon from time to time to assist in the work of the Lord in one way or another. We trust that whenever you will be called upon, you will rise to the occasion with gladness. Endorsed herein, please find a check number 018711 dated 13th November 2024 of Kenya shillings pesa nyingi 142,590. My prayers are with you. With God's blessing and abundant grace, your sincere Right Reverend Canon Charles M. Muturi, the 6th Mount Kenya South. That is the letter from the bishop. The check, of course, is with the chairman, Regida, na nĩnjũĩ nĩagũgĩtũmanĩte, na nĩkũneanwo haha. Rĩu nĩngwenda kũria athuri a kanitha mũke, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũrambĩrĩria kĩondo gĩkĩ nĩ ithuĩ tũbangĩte this retirement, so we must show it by example. Na nĩngwenda magĩũkaga athuri a kanitha, please mũke na ihenya. Nĩngwenda kũheana namba ya Reirida Stephen Kaigai, nĩgetha mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo no wende nĩ waheo bahasha, nĩ wekĩra kĩndũ na nĩ wona ta gĩkĩ nini, nĩ ũrenda kuongerera na ciĩ thimũ-inĩ, yes, ũkuongerera through this number. You can place it somewhere, nĩgetha andũ magĩthiĩ na mbere gũkĩmĩona. Namba ĩno nĩ 0723 785 969. Ĩyo nĩ namba ya Stephen Kaigai. Watũma mbeca ciaku namba-inĩ ĩyo, rĩu ĩyo on the screen ũkuona rĩtwa rĩu rĩa Stephen Kaigai. Aya nĩ PCC na nĩ njũĩ mena kĩheo, tũtongoretio nĩ church warden. Kaigai nĩ ũtũtungatĩte wega, na ũyũ nĩ mũthenya mũnene mũno kũrĩ kanitha na kũrĩ we, tondũ tũracindanaga na cathedral gũkorwo na leaders aingĩ, no rĩu kwanjia ũmũthĩ ngwĩciria nĩ gũcarĩrĩria tũkwanjia gũcarĩrĩria. Thank you, twĩna kĩheo tũmũigĩire haha na ũtungata waku ndũngĩriganĩra, na no tũnine mũthenya mũgima tũkĩraha ũrĩa tũsupportete, ũrĩa mentĩte other leaders, na ũrĩa ũkoretwo ũkĩheana mbeca ciaku kanitha-inĩ, meciria maku, mathaa maku, maũndũ mau mothe matingĩhota gũcokereka ndagĩka ĩno ũmũthĩ. Nĩ tũĩ nĩ wendete kũrĩra rĩrĩa warakara na rĩrĩa wakena. Ũmũthĩ tũratanya tũtikuona ũkĩrĩra, no nĩ twĩna kĩheo, kindly ũka tũkũhe kĩheo gĩaku. Thank you so much. Tũrũgamĩte o hau nĩ tũkũria rĩu department ya kama mũrũgamĩte o ũguo tũrĩ. Mũtirĩ na indo. Nĩ igũ haha. Tũkwambia na athuri nĩo itugĩ. Kama department. Harĩ Reirida Stephen. Oh. Thank you. Mothers Union. Choir. Sunday school department.
Thank you. Kiswahili service. English service. Thank you. Tukire hau new PCC members urawe na kiheo giake personal anaweza kuendelea kufanya hivyo. Haya noga gikara thi. Akristiano othe amwe muto mundu wothe kiheo giaku uke orehe ni ithuĩ twagĩrĩirwo kuonia ageni koguo tũrũgame tũrehe iheo citũ. Mundu wothe wina kiheo ta mukristiano ndagĩka ĩmwe tu igũikara hau. Mundu wothe wina kiheo okay. Tigai kugeithania ikirai kiheo ni arakuona nigetha ahote kuona andu othe aria mararehe iheo. Kaidi ugama haha. Ugama haha. Eke mone mugikira. Akuja muno ndeguto. Tiga ngeithi na nimekaa hapa boundary. Kuna salamu. Nikara hau. Nigetha ahote kumuona mugiuka uria muroka. Riu mwakara mukimugeithagia ndarona. Karima ni kanini. Dauga hatire. Nimesema hakuna salamu. Video yokoro yoka mwena uyu ri niguo ngihota kuona andu wega magiuka. Riu irona andu na thutha kindly you can try to come in front. Oru ni urehe guoko arehe guoko gakunya. Arehe guoko gakunya. You can display the number, the contact. Kuireria haha, toka gongo.
Yes. Ndakuona. Thank you so much. Nayo nĩ yakwa ya vika wanyu. Thank you. Over to you, Archdeacon. Wow, hurira ya Cristiano agokuruhi. A Cristiano amwe muto muri agoro. Ndanenda guka kumutungata guku no ndietikiragio gutuika vika wanyu. Ndietikiragio no nyende. Muri andu agoro. So thank you very much. Riu tugwita leaders Archdeaconary, and through the chair can you now come? Na mwikange togwa muona ogwa meka nigaturikie na ihenya. Karibu. Thank you, Archdeacon, our coordinator, leaders. Tukwamba guka ithuothe tondu kaigaini akoretwo thiini wa fellowship ya Archdeaconary na still ni tukoragwo na fellowship kaigai twa commissionirwo nake koguo ndina ngufia igiri haha ona korwo twina chairman witu itikira iguka leaders please leaders othe okay nigetha to make our presentation muke na thimu cianyu nigetha tuine twarikia kuina tucoke tuheane kiheo tukwambirira na the Shepherd 2007 niguo twa commissionirwo tuheane kiheo gitu tucoke to trickle down to the Archdeaconary toma Archdeaconary tucoke tuingire diocese tikira iguka leaders othe even the senior leaders ni wacio retired okay ithuothe na ni mwitikirite guka na njira njega muno. Thank you so much ni twakena ni undu wa gwika uguo me Gugana mawiko make ucio murari wakwa jugewe najiganete nyahete thayo kuna anyendire ririte yowe neonaga itare bata akeninera kehangoro agetoma jagarare onangiaga maundu maingi maria mendetwo ni andu onangiaga utonga muingi ina Jesu de sawa onangiaga maundu maingi maria mendetwo ni andu onaingiaga utoka moingi ina Jesu de sawa githeti thatucidoirie bona tenderio muoyo tiga kwagirira ngiraingi ni utugi na tha ciaku ndingĩhota gũtarĩria arĩa mothe wĩkĩte ndahoya ũndũrie gwaku kũinagĩra tene tene ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ĩna Jesu de sawa ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ĩna Jesu de sawa guthera newe wigite-inĩ kĩa ũnene wendo ngĩrigithania
thĩ ona korwo thĩ amenya ũnene wa rĩtwa rĩaku waramĩte gũkĩ thĩ ĩno na indo ciothe irĩ kuo ona ingĩaga marĩa mendetwo nĩ andũ ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ĩna Jesũ ndĩ sawa ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ĩna Jesũ sawa ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ĩna Jesũ ndĩ sawa. Thank you. Rekai tumahurire ruhi rwega. Thank you so much. Twambĩrĩrio nĩ our senior lay leaders. Tuheane kĩheo narua our senior lay leaders na gũtirĩ kũgeithania. Thank you. Thank you so much. Thank you nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka our senior lay leaders. Thank you nĩ ũndũ wa gũtungata twĩ hamwe. Acio the senior lay leaders maimĩte Kabete Archdiaconry. Rekai tumahurire ruhi. Na nĩwona nĩ tũirĩtu na tũmwana atĩ na nĩ maritaĩte ona amwe maroria acio no maritaĩte. Thank you, thank you. Nĩ tũthiĩ Shepherd tũthiĩ harĩa nĩ ũndũ wa kũhũrwo mbica hamwe na ACK Jiko St. Stephen rũgamĩrĩirwo nĩ church warden wao. Tũthiĩ hau Shepherd. Thank you. Acio nĩ arĩa twakomissionirwo hamwe. Tũmahũrĩre irũhĩ. Thank you. Ithe tũtiarĩkia. Haya, Kabete Archdiaconry. Kabete Archdiaconry lay leaders. Archdeacon gwĩciria no ũke nĩgetha tũgwete parishes tũkĩheanaga kĩheo kĩa Archdiaconry. Lay leaders mũtigathiĩ. Lay leaders nĩ ana ikianyu kĩa Archdiaconry. Menya nĩ ũkuĩte cia parishes ndũkage gwĩka atĩ. Na mũndũ wĩna kĩheo gĩake lay leader hau nĩho kũheanĩra mwarĩkia kũheana kĩanyu. Is that okay? Nĩ cheki araheo nyingĩ nĩkĩo mũrona. Tĩ kũmaka. Mũndũ wĩna kĩheo gĩake ta lay leader. Apart from parish nĩ tũgwĩtaga. Haya nĩguo. Andũ arĩa mũrakĩrĩria gũtuĩka evangelist, lay leader, atungatĩri nĩ mwakĩonera gũthiaga. Thank you very much. Haya nĩguo. I think nĩ mwahũrwo mbica. Nĩguo rĩu. Sawa. Rĩu nĩ Archdiaconry. Archdiaconry twĩ dinarĩ 4 na tũgũthiĩ na ihenya mũno. Tũkwanjĩria na dinarĩ ĩrĩa ya kũraihu ĩgwĩtwo Kanyarĩrĩ dinarĩ. Kanyarĩrĩ dinarĩ twanjĩria na kũndũ gwĩtagwo Gatuanabũ. Aya ũneane hau. Ya Gatuanabũ kanengero ũcio agathiĩ agaikia. Haya, thank you very much. Na ũkarora kanitha-inĩ my friend. Sawa. Haya, Kahuho, thank you very much. Haya, tuma Kahuho Gatara. Thiĩ wiki harĩa Gatara. Thank you very much. Tuma Gatara, tũthiĩ Ngure. Ngure kĩneane ũrĩa wĩnayo. Rũkũvi.
Aya Rukovi. Thank you very much. Nĩ njega ĩyo ĩna thank you. Aya Kanyarĩrĩ. Aya Muthure. Muthure. Thank you very much. Aya. Ĩyo dinarĩ nĩ yathira. Haya twauma hau tũthiĩ dinarĩ ya kĩanda. Kũndũ gwĩtagwo Kĩhingo. St Andrews. Kĩhingo. Haya Kĩhingo. Twauma hau tũthiĩ St Stephen Gathiga. Thank you very much Mark. Twauma hau tũthiĩ Kĩinĩke. Thank you very much. Twauma hau tũthiĩ Ndũrarua dinarĩ. Twanjĩrĩria Shura. St Stephen. St Stephen. Twauma hau tũke Ndũrarua. St Mark. St Mark. Twauma hau tũthiĩ St Luke. Kĩng'ero. Twauma hau tũthiĩ St John's. Ndongoro. Twauma hau tũthiĩ St Paul's Mother Church Kabete. Nĩwe wĩ nayo. No meikia. Sawa sawa. Haya, twauma hau twatigia dinarĩ rĩkũ? Twatigia dinarĩ ĩno. Twatigia dinarĩ ĩno. Na rĩu dinarĩ ĩno nĩ erĩ makũruta. Tondũ the host nĩ marutĩte. Tũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Kĩahuria. Kĩahuria. Thank you very much. Tũthiĩ Kĩbĩche kũu. Thank you very much. Haya. Na mũndũ ũngĩkorwo andũ acio othe mũndũ ũngĩkorwo ena bahasha yake. Rĩu twauma hau tũthiĩ Kabete Archdiaconary Council. Council. Andũ arĩa council kai rĩu. Council members. Ndini ũkĩrĩ wa Kanjũ. Archdiaconary Council. Eko mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa DK. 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 We wa council. Archdiaconary Council. Ndũke. Aya. Amũkĩra icaki ĩyo nĩ Archdiaconary Council. So thank you very much. Mbarikiwe. Thank you. Gwĩciria nĩ twathi wega. Twauma rĩu hau tũke diocese. Now diocese. Ya tũkorwo rĩu tũcoke kũrĩ arata. Tũrĩkie na family. Thank you muno Archdeacon. Njĩtĩkĩria Archdeacon recognize representation ya diocese. Twambĩrĩrie na Harrison ni chairman wa kũrĩa Uthiru Archdiaconary. Wanyeroro ni chairman wa kũrĩa Kĩrĩita Archdiaconary. Niĩ nyumĩte Sigona Archdiaconary njĩtagwo David Miano na nĩ ithuĩ tũtũmĩtwo nĩ kĩama kĩa diocese nĩ ũndũ wa gũka retirement ya Kaigai. Kaigai nĩ ndĩraririkana tukĩhũra mũbira kũrĩa Mũthanga-inĩ Mombasa. Na koguo congratulations nĩ kũrĩkia rũgendo rũrũ. Now haha twĩna ceki igĩrĩ tũkwamba gũkũhe ceki ya diocese ĩno yumĩte kũrĩ diocese as a token ya kuonania wĩra ũrĩa ũrutĩte thĩinĩ wa Archdiaconary ĩno na thĩinĩ wa diocese ĩno. Then tũmũhe ceki ya kerĩ. Ĩno nĩ contribution ya the 14 Archdiaconaries cia diocese ĩno. Leaders fellowship nĩo matũhete ceki ĩyo nĩgetha tũmũrehere. Congratulations. Nĩ njũĩ Mwathani akũmũrathima na akũmwĩka wega. Amen. Mũndũ wothe ũtarutĩire rĩu kũu guothe kũrutĩtwo nĩ hĩndĩ aroka. Okorwo nĩ ndũrutĩire kũu guothe kũrutĩirwo rĩu nĩ hĩndĩ ũroka. Abatige family. Family ya beotige. Mũndũ ũngĩ apart from the family. Apart from the family. Kaigai nĩ arĩ arata. Arata. Mũndũ wothe ũtarutĩire iwango icio ciothe twĩtanĩte. This is the time. Family nĩ ĩrarigia. Nĩgetha mwana ng'ang'arie kiugo macoke maheane kĩheo. Arata, Bwana Kaigai. Na wakiona arata kũrĩa marĩ aingĩ. Arata. Nginya ona Tino na mũtumia wake nĩ arata. Asanteni sana.
arata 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 na bona kihiũ no mũrata nĩ ndona arata okai arata akaigai na mũciĩ wake arata akaigai na mũciĩ wake nyamũ ĩyo ndĩraihũra no nginya tũihũrie mũtindĩke nginya cihũre nĩgetha kaigai yauma gũkũ ngamuona Mũmbatha kaigai no ndĩraigua ndienda kuga ũguo no igua vika waku ĩrauga twĩkĩte kĩnyatha ndienda kuga ũguo wĩ Mũmbatha na kĩnyatha. Aya, asanteni wage marafiki. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ arata. Haya, arata nĩ mathira. Haya, rĩu twĩte family. Bwana Ng'ang'a, come now. Nĩgetha warie nayo family ĩkorwo akiumĩra. Umirai family. Umirai nĩgetha Ng'ang'a arĩkia mũheane kĩheo kĩanyu. Arĩ othe tũrarĩ forum-inĩ ya family magĩũke na athoni aitũ barĩ aka betũ nĩmũtũhete iheo ũkai na twĩna athoni kũrĩa Kĩbwezi ũkai na family yothe. Hey, mũndũ nĩ wa family ũyũ. Hey. Aya, ona Mary. How are you, Mary? Mary, oya kameme kau ũgeithanie kau kena Bwana Ng'ang'a. Na nĩnguonete mwenda waku gũkũ, Bwana Kĩnyanjui nĩngũmuonete gũkũ. Thank you, Archdeacon. Yeah. Mũrĩ ega inyuothe. Mwathani nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Njĩtagwo Mary Wanjirũ wa Kĩnyanjui, nyina wa Kamau nĩ my sister. Congratulations ithe wa Kamau. Nĩ ũndũ wa Ngai gũgũteithia kũrĩkia wega. God bless you. Thank you very much. Tukire ithuothe haha. Family ĩno nĩyo ya mbarĩ ya Mbuthia. Tũgagĩkorwo na athuri aitũ kuma kũrĩa mbarĩ ya Kabetu. Tukire na angĩ tũragĩire nao kũrĩa Kĩbwezi. Ithuĩ tũrũgamĩte haha Bwana Kaigai na nowe wĩtagwo Mũigai. Ũngĩta Kaigai Mũigai ndũhĩtĩtie na nĩ agĩrĩirwo nĩ gwĩtĩka. Tũgĩkũrorete na ritho rĩa family tũgakĩona maũndũ marĩa wĩkĩte kuma rĩrĩa mĩaka 18 magongona marĩa wĩkĩire aciari aitũ ma kũhurũka. Aciari aitũ othe ngwĩciria mahurũkĩte tiga tũkĩrĩ na ũmwe. Indĩthi ũngĩrĩ haha, Mbuthia ngwĩciria wĩ haha. Ĩni twĩna magongona agĩtwĩkĩire ma celebrations ma wedding ma family ndakĩrĩ akorwo agĩkĩcoka na thutha. Na rĩu twakorwo na ritho rĩu tũgakiuga Kaigai nĩ hĩndĩ tũgũkũcokeria ngatho nĩ maũndũ macio mothe wĩkĩte. No tũtanakũne mbarĩ ya Mbuthia history. Mbarĩ ya Mbuthia atungatĩri nĩ aingĩ. Twĩ mũirĩtu wetagwo Sister Captain Njeri Wambũrũ, ũcio ndendeirie John Ndung'u ũrĩa wĩinaga. Ngwĩciria rĩu nĩ area Dean. Na twagĩciraga na mũtunga na bishop witũ Charles Mũturi. Igũkĩanĩrĩra. Kuma hau twĩna atungatĩri angĩ. Twĩna Mbuthia Martin, twĩna Edith Kaigai, twĩna ũngĩ kũrĩa Nairobi wĩtagwo Pastor Michael Kĩbinge. Ngwĩciria atungatĩri ndiũĩ kahe ndagĩtigia.
tuke Ray Leaders. Ray Leaders tukwanjĩrĩria nĩ mwarimu ũruta Buthia the Late, nĩwe baba, nĩ akĩhurũkire mĩaka mĩthiru. Ũcio nĩwe wakĩtemire njĩra twĩna ũngĩ wĩgwĩtwo Kaigai, rĩu Mũigai ũcio, twĩna Ken, makahana ũguo. Mũciĩ wa Buthia, wa mbarĩ ya Buthia, Shaitani ona hĩndĩ agĩcerete ũkaga akumĩte, ndakubagia. Andũ atungatĩri acio na arĩa mwakĩigua mathire mbere, acio nĩo matũrũagĩrĩra, magĩtũcirĩrĩra, na rĩu aya angĩ tũkĩrĩ nao mbara ĩkĩrĩ nene gũkũ. Shaitani ndakĩonaga, ndakĩingagĩra na ihenya. Thank you very much Mũigai, nĩ ũguo wĩkĩte. Kinya hau ũkinyĩte njĩrirwo njarie ndagĩka igĩrĩ nĩ ciathira. Tuoka gũkũnengere kĩheo kĩa family nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mothe ũrutĩte. Family gũkĩrĩ na aya athoni aitũ, ngarĩ ĩkĩhĩtagwo nĩ mũndũ na mũthoniwe, ndũkanariganĩrwo ũguo. Coke ũkĩmenye nyũmba na rika itikiumagwo, rĩu nĩ Gĩkũyũ. Ona ũngĩkĩriganĩrwo macio mothe twoiga-rĩ, ndũkanakĩriganĩrwo nĩ ũguo. Thank you very much. Mbeca ici tũheanĩte ithuothe twĩ family, na rĩrĩa kĩrĩa mũkĩgũra na mũtumia waku, mwagĩkĩona mwakĩririkana family ĩno ya mbarĩ ya Buthia. Ndũnakĩrwo kahurũke, family ĩna maũndũ maingĩ, nĩ kwenda mahoya, nĩ kwenda maũndũ maingĩ. Na ĩkĩo ndakwĩra nyũmba na rika itikiumagwo. Thank you very much. Niĩ ndakinyia hau. Thank you. Mũndũ ũngĩ ũkorwo na kĩheo gĩake personal family. He mbeca, he na andũ magĩũkĩte magĩikĩrĩrie matagĩkinyĩte mũtandao-inĩ. Mũndũ wĩna mbeca ciake ciĩgiĩ Kaigai, rĩu no tũikĩrĩrie tũgĩikaraga thĩ. Thank you very much. Mwana Ng'ang'a, nĩ waria wega mũno. Thank you. Atĩ na gũkũ Shaitani ndangĩkĩoneka. Koguo akũhĩtwo na mĩena yothe. Kaigai ũkĩmenya wĩna wĩra, ũcio nĩ wĩra ũkũheagwo. Ũgĩtuĩke mũhoi na mũhunjia wa family, ũhĩtane na Shaitani. So thank you very much. God bless you. Ngai amũrathime mũno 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 mũno. Hena mũndũ twahingĩrĩria hihi wĩna kĩheo. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kũrathima ndungata ĩno, ko tũtigera mũndũ acoke na kĩheo. Kwĩna mũndũ wĩna kĩheo gĩake. Ndakanathi akiuga niĩ ndionire handũ ha kũheanĩra. No ũke ũtarĩ mũrata, no ũke ũtarĩ family, o ũrĩa ũgũka tũtirĩ na thĩna. O ũrĩa mũine na Kaigai. Hena mũndũ twatiga. Thank you very much. Koguo Kaigai no mũikare thĩ na mũtumia waku. Twĩte mũtungatĩri Martin nĩgetha acokie ngatho. Thank you Archdeacon. Bwana asifiwe. Nĩ wega nĩ ũndũ wa kũheo kanya kau. Toguo mwakĩigua Stephen nĩ my brother. No he ũngĩ warĩ gatagatĩ. Archdeacon nĩ ekũnjũragia he ũngĩ warĩ gatagatĩ, no nĩ agĩpacire. Wakwa nĩ mũnyinyi mũno, toguo Archdeacon nĩ agwetire. Nĩ wega tũkanyihagia. Mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho, tondũ hatarĩ Ngai ndigwĩciria nĩ tũngĩtoborete maũndũ maya mothe. Ngai nĩ mwega, nĩ athĩte agĩtwĩkaga maũndũ manene na mega. Ũrĩa ũngĩ naguo nĩ gũcokeria ona mũbishopu witũ, tondũ nĩ akwamũrire akĩona wĩ mwagĩrĩru, agĩtwarĩrwo rĩtwa nĩ mũtungatĩri warĩ kuo, na akore atĩ we ndũkĩagĩrĩire kana gũthiĩ ũguo, ndũngĩakĩamũrirwo kana nĩ commissioning ũngĩekirwo. Na koguo ona mũbishopu ũrĩa ũngĩ naguo atungatĩri, na tondũ ndĩkĩrĩ mũtungatĩri na aya me haha mbere, rĩrĩa tũkũrutithania wĩra na Ray Leaders na tũkona nĩ tũkũruta wega, ũhoro ũcio nĩ ũkũtuĩkaga mwega mũno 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 mũno, na wĩra ũkagĩrĩra. Koguo na atungatĩri aya me haha, arĩa makoretwo magĩtungata parish ĩno, niĩ ndanakorwo kuo ndĩkĩrĩ leader, ndĩ mũhunjia na gĩgĩthiĩ ũtungatĩri-inĩ. Na koguo arĩa othe makoretwo magĩtungata na Stephen nĩ tũgũkena, arĩa meho na arĩa matagĩkorwo marĩ ho, na arĩa makĩrũgamĩrĩire rĩu
achidikoni eho nĩ tũkũmacokeria ngatho mũno hamwe ona athuri a kanitha arĩa makoretwo magĩtungata na Stephen. Wĩra ũyũ nĩ wĩra mũritũ na kwĩ maũndũ maingĩ magĩthiaga na mbere, na nĩ toguo ũkĩrwo nĩ wĩra Ngai ateithagia atangĩgũteithia rĩngĩ no ũritũhe mũno. No athuri a kanitha kuma Kĩbĩcĩkũ nginya gũkũ arĩa mũkoretwo nao onao nĩ tũgũkena, arĩa me rĩu DK nĩo kĩrĩ ciamani na arĩa angĩ aitha wa Buthia, acio othe arĩa meho othe nĩ tũgũkena mũno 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 makĩria. Arĩa ũrĩa ũngĩ naguo ta ũrĩa kũgwetirwo nĩ Archdeacon ũtarĩ na bamĩrĩ, rĩmwe nĩ kũrema gũtobora, nĩ wahota gũkora mwena ũmwe Bwana asifiwe, ndatungatire na rĩri ndo mwe ndinie hau warĩ wa kũrĩa mwena wa kũrĩa Ndeia, athiĩ Archdeacon akĩinũka no aikirie ihiga ahingũrĩrwo, na ndĩramwĩra ũhoro wa ma. Bwana asifiwe. Ĩni tigia itherũ athiĩ rĩ, ndikwenda kũmũgweta tondũ no mũmenye no ndĩ kũrĩa Kamangũ, no aikirie ihiga ahingũrĩrwo. Haleluya. Uguo bamĩrĩ na hĩndĩ ĩyo nĩ mũtumia, bamĩrĩ bata mũno makĩria. Haleluya. Hau nĩ mwanyita. Haya, ũcio ũngĩ naguo nĩ akristiano othe ona inyuĩ nĩ ũndũ wa gũteithia my brother Stephen gũtungata na gũtungata wega, kũrĩkia wega na community yothe ya Mwĩmutũ, tondũ Stephen to community ĩno ya kanitha wa Agirikani, ona community ĩyo ĩngĩ yothe githĩ gũkũ tũtitukanĩte. Kwoguo no nginya ũmenye ndũkĩrĩ wa Agirikani, tondũ rĩu wahota gũtuĩka wĩra wa Agirikani ona acio angĩ rĩndio na amwe na Atinka. Ĩndĩ Atinka kũrandara makoragwo wa kanitha ũrĩkũ? Haleluya. Mwene kũrĩa kwoguo ũkakĩmenya rĩu wĩ wa community ĩyo tũkũmĩcokeria ngatho, onao nĩ njũĩ nĩ arata aku na nĩ magĩgũteithĩtie gĩcunjĩ kĩnene. No ũrĩa ũngĩ nĩ gũkwĩra rĩu toguo werwo atĩ ti kũritaya. Nĩ wega kũrĩkia na kiugo tũkaririkana abishofu aitũ. Mũbishofu ũmwe ko rĩu nĩ hĩndĩ ekuo, nĩ mũkũririkana hĩndĩ kanitha wa Anglikana wetagwo Church Politics of, kana mũtikũmũririkana etagwo Bishop Gĩtarĩ. Oigire atĩrĩrĩ, ona yule ya mĩcumarĩ kana yake kanitha ndigeka atĩa, nĩ aragia gĩkĩrĩnyaga hanini. Ũkĩririkane ona yule ya mĩcumarĩ kana yule yake kanitha ndũgeka atĩa, na nĩ waheo wĩra wa gũkĩhoera bamĩrĩ na to bamĩrĩ tũtigagige nĩ gũkĩambia na bamĩrĩ, no kĩririkane andũ othe. Na mũthia rwĩmbo rwaku rũrĩa ũinaga mũno rugaga ruta wĩra na kĩo, kana mũtigu akĩina hĩndĩ ya aheo kanya, ruta wĩra na kĩo ũgocithie Mwathani. Mũtinyinithie tũkĩrĩkia, ndigwe nĩ wega mũno. Ruta wĩra na kĩo Thank you so much. Tumu appreciate ni acokia ngatho wega. Nĩ kwenda kũrehe matangatho very special, na matangatho maya nĩ ma ithuothe twĩ gũkũ. Wa mbere nĩ atĩ Saturday no ĩroka mweri 30 wa November, kanitha ũyũ wa St. John's Mwĩmuto nĩ ũbangĩte free medical camp, na medical camp ĩyo ĩgakorwo gũkũ compound-inĩ ya kanitha, kĩharo gĩkĩ kĩ haha, kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya thaa 10. Nĩ gũgakorwo kwĩna screening cia mĩthemba mĩingĩ kama vile cancer screening, prostate, breast, cervical. Nĩ gũgakorwo gũthimwo blood pressure, sukari, nĩ gũgathimanwo maitho, nĩ gũgathimanwo maũndũ maingĩ mũno na gũthomithio maũndũ. Kwoguo medical camp ĩyo no tũretĩra watu wote from wherever you are coming from. Okay.
kire ogeka woka tu na ciringi 100 ciringi 100 nirio ria kwi register ugatonya maundu macio mangi mothe ugekirwo free. Ungigakorwo wina thina wa maitho ni ukaheo maitho, ungigakorwo kwina thina emergency urabatara dawa ni ukaheo dawa na ndukariha. Kwoguo ni nguria undu ucio you can spread far and wide. Undu ucio ngigwenda gutangatha ni ati twina family Sunday mweri 8. Family Sunday eo ni muthenya wa guka nyumba-ini ya Ngai kwigira kirathimo hamwe na nyumba yaku. Mundu wothe amobilizewo, aria mekunenemetwo, aria matari mari oguku na matire makinya kanitha, he handu mathia Sunday magakorwo na matiremenya, onao ni turamenda tuke ithuothe tuke nyumba-ini ino ya Ngai mweri 8 December nigetha tucokerie Ngai ngatho na tumuhoe aturathime ta family, tuhoe kirathimo gia family na tugie na anointing, na nitukarianira twarikia ni tondu we are a church and a church is a family. Undu ucio ngienda gukiririkania ni a Kristiano othe amwe muto ona aria mwi gukutarata tukiririkane ni turaka haha na tuthite turikiriirie, na tondu twanjirie na pace ya guthiira iguru ta ndege ni nguria Ngai atuteithie muno tondu ni turoire pledge forms twitikire speed ira twanjirie nayo turikie nayo. Kwoguo indo iria we upledgete ungihota uikie thiini wa pay bill ukandika ucio ni murango, icio ni tairo, ucio ni rangi, ucio ni thimiti, ucio ni kiria kingi, please do that. He undu ndirona ni mareka uguo na ngaciona na ngacokia ngatho. Kwoguo tuthie na mbere tugikaga uguo. We are already finishing ngwicia ni turikitie plastering ya thiini, riu twetereire plastering ya nja na kuria iguru na kuo no turathie na mbere turikitie. Kwoguo Ngai atuteithie na wira wakwa ni kumuhoera muno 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 nigetha Ngai amuhingurire mirango na mihaka amwaramirie nigetha tuthie na mbere tukirutaga wira wa Ngai na ni njui ni tukurikiriria wega muno muno muno. God bless you so much. Ona aratari mwi guku na ni mwaigua na no mwende gupartner na ithui mwaka uyu turaka haha ni mwaka muthaka ni tondu hena cukuru ya computer na ti guthomithio kumenya computer, ni guthomithio kumenya kuruta wira na computer ukathondeka mbeca. That is the computer college we shall be having. Na ni tukiri na kanitha wa ciana na twina boardrooms na twina offices, na kwoguo ndeto yo niyo twinayo. Ungeigua ni ugupartner na ithui na guikia kindu tondu waigua katoni imwe ya tairo ni mbeca nini. Kwoguo you can partner with us. Thank you Archdeacon ni kuhe kanya njuge uguo. Thank you. Tukora gwita riu family ya Kaigai na twita area dini haha. Area dini uka nigetha tugeithie na coke hoera family ino na ni heana kirathimo. Family area dini uka haha na family uka nigetha turie maru haha. Akristiano ni ndamugeithia muriega. Bwana asifiwe. Ni undu wa geni njitagwo Beatrice wa Jaja wa Mungai na ningenagira mwathani ni kuhonokia na kuhe kirigiro kia muoyo. Ni nguhoete thinjo tondu tuma no ndu itangitigire no ni ndagiuka na ni ndamuona. Congratulations. Kirikiririo gibata gwikiambiriria na githĩ tũtiũĩ ũguo. May you live long to eat the fruit of your labor. Amen. Amen. Nitukwenda gugucokeria ngatho muno ithe witu wa iguru. Wewe tire Mr. Kaigai utungata-ini waku akagerera mikuruko na miambato ukamugitira wega na ukamumenyerera
kuma mwanake akigĩa mũtumia makagĩa na ciana no kamũrũmbũiya nginya akona retirement yake akagathĩrĩrio muoyo history yake gathomwo akĩiguaga. Kĩu nĩ kĩheo kĩa goro mũno ithe witũ wa igũrũ. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũtũũro na mũtũũrĩre wake. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ kũnyitĩrĩrwo nĩ mũtumia wake wega ona hamwe na ciana ciao. Ithe witũ twamaneana moko-inĩ maku we mwene hinya wothe, wĩtĩkĩre kũmarathima na kũmongerera matukũ na kũmatũũria matũũre me ngwatanĩro na kũmaingĩhia oma. Ithe witũ wa igũrũ weheragĩria andũ mĩrimũ na mathĩna na mĩtango, ũmehererie maũndũ macio mothe ithe witũ. Ũguo akũhikĩire mũnini ona ihinda rĩrĩa gũthiĩ agĩkũraga mũthamaki mũnene, ndũkamweherere. Ũtũũre ũmũnyitĩte guoko, ũmũmagĩrĩrie, ũmwĩkage maũndũ mega na maũndũ manene. Iheo ici aheo ithe witũ, we nĩwe ũrathimaga, we nĩwe ũtũmaga kĩrĩa watũhe tũgĩkenere. Twagũthaitha ũciamũre, ũcirathime, ũcingĩhie, irute wĩra mũnene wa kũgathĩrwo rĩtwa rĩaku. Andũ aya nyũmba yake na arata ake mona mawĩko ma goro marĩa ekwo nĩwe ithe witũ, merirĩrie ũtungata ũyũ. Tũũra ũmaiguithanĩtie, tũũra ũmendete, tũũra ũmanyitĩte guoko mũthamaki mũnene. Ũtũũre wĩ Ngai rĩu me muoyo, ona rĩrĩa magoka gwaku tondũ tũtigũtũũra, ũkamahe ũthamaki waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani witũ. Asanteni sana. Twatigie ũndũ ũmwe. MC ũkĩugĩra tũrathiĩ na sekondi 30. Tũrĩu twagĩtigio kũrĩa gũtirĩ maũndũ mangĩ tũrenda kũigua ithuĩ. Mũrĩega kanitha, gĩtagwo Mainaga Njonjo na ngũmwĩra maũndũ merĩ tu. Ngũmwĩra harĩa tũrathiĩ, tũramba twauma haha tũthi haha nja, tondũ Ngai nĩ ara celebrate ũhoro wake wa gũtiga ũrĩ leader, the active leader. No nĩ hĩndĩ wĩra wambia rĩu, tondũ rĩu menye ndĩ chairman wa kama, mũhunjia wa Mande nĩ we. Rĩu twauma haha tũgũthiĩ haha nja, no njũria ashirika tumĩre mĩrango ĩrĩa ya mĩena nĩguo na watungatĩri maumĩra haha, tũgũthiĩ harĩa nja tũtinĩrio keki, twambe tũrĩe keki, iyo nĩ appetizer, tũcoke tũikũrũke kũrĩa kĩanda. Ngũmũria mũgere haha, hena serving point 2. Serving point ĩmwe nĩ ya athuri na ĩyo ĩngĩ nĩ ya atumia. No ya athuri tondũ ndirona marĩ aingĩ, no nĩ aingĩ ũmũthĩ, nĩ mũkĩte na wendo mũingĩ mũno. You are so many of them. Mwarĩkia mũngĩona ĩrĩa kũnyiha no mũingĩranire ĩyo ĩngĩ, no tũkwamba gũbanga athuri na atumia, tũgũcabĩrwo different nĩguo raini icio cithiĩ wega. Leaders na clergy tũkũingĩra horo thĩiniĩ, kwĩ reserved, nĩ njigĩrĩire gakĩrĩa karĩ reserve, ndĩna metha ya chidiconary na atungatĩri nĩ 2, nĩ mũgũikara ĩyo, nayo ya family, immediate family, tondũ family mũrĩ aingĩ biũ na nĩ mwĩkĩte wega kũrehe Ngai. To mũrĩ aingĩ, amwe tũkũrĩra thĩiniĩ na amwe tũkũrĩra nja. Hena metha 2, immediate family ya Ngai na acio me hakuhĩ mũno, mũndũ ta David ũmenye ndũngĩmũiga nja nĩ gakorwo ĩ mbara Sunday. Rĩu tũikora ũguo, na hena leaders nĩ reservĩte metha cianyu kũu thĩiniĩ. Okorwo nĩ ũkũigĩte igoti rĩaku hau ha clergy, nĩ ũgũthiĩ weherie ũige harĩa ũgũikara. Twĩ hamwe, gũkwĩra gũtirĩ kĩũria. Thank you so much, Archdeacon ndanyiha mbere yaku. Thank you mũno chairman. So Ngai wa muoyo akĩmũrathime na mwĩke wega. Koguo twauma straight na ithuĩ tũgũtongoria, ithuĩ twarĩkia gũtongoria atungatĩri, no mũtharaba tu ũgũthiĩ mbere itũ na ithuĩ tũcoke. Wona twarĩkia, before leader maume, Ngai na family makome hau hamwe na leaders, nĩ atũi tũgagĩtinie keki na wandu acio angĩ macoke moke. Twagũcokeria ngatho Ngai ithe witũ mwene hinya wothe nĩ ũndũ wa gũtũhotithia gũka retirement ya Stephen, na arĩkia na tokũrĩkia wega thĩinĩ waku na ena hinya, na nĩ tũĩ nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũmũrathima. Kĩrĩria kũrathima parish ĩno, dina rĩno, archdiaconary ĩno, diocese ĩno, ona kanitha wa thĩ yothe wa Kristo. Mwathani nĩ twahoya ũthiĩ na mbere na gũtũikaria,
na kuigua atĩ tũtikorwo nĩ hinya nĩ ũndũ ona ũrĩkũ tondũ mwathani arĩa makwĩhokete na magagweterera hinya gũtirĩ hĩndĩ makorwo nĩguo tondũ nĩ ũrĩthiaga ũkĩmerũhagĩria. Gĩtũrathime no twĩke wega, na kĩrĩu kĩrathimo kĩrĩa gĩ kĩa Ngai Ithe mwene hinya wothe, gĩa Ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩroge na inyuĩ inyuothe, kĩrotũũra hamwe na inyuĩ rĩu na hingo ciothe. Amen. Thank you. Ũrĩa ũrarengithia keki agĩkorwo harĩa, tũtigũthiĩ kũmweterera, korwo arũgamĩte harĩa. Thank you. Tũheo rwĩmbo kwaya. Goca Jehova Ngai wa igũrũ na hinya wa ngoro yaku yothe, no mwende mũno na meciria maku na ũũgĩ wa ngoro yaku yothe, nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkarekie igai rĩtabuthaga kũigua mathani nawe ũkamahingia, nĩ gũkĩrĩte mahaki mothe, naguo wendani ũgatuĩka igongona, nacio tha igatoria cira wa Ngai, nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkarekie igai rĩtabuthaga, ndũkanegoce na hinya wa mwĩrĩ, na ndũgakenio nĩ thũmbĩ ya thĩ, wakinya igũrũ thũmbĩ yonekoma, no theri wayo ũgatuĩka nduma, ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkarekie igai rĩtabuthaga, wĩnyihie mũno rĩrĩa wĩ gũkũ thĩ, wĩrĩgĩrĩire muoyo wa Jesũ, na nĩũkaheo thũmbĩ ya ũthamaki, ndũrĩrĩ ciothe irũrũnganĩte, ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkarekie igai rĩtabuthaga, nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkarekie igai rĩtabuthaga. Tumeone twamonire kũ, twamonire kũ, nĩatũma tũmuone, nĩatũma tũmuone, mwamĩonire kũ, mwamĩonire kũ, nĩatũma tũmĩone, nĩatũma tũmĩone, kata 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 usiogope. Congratulations Ngai, niĩ ngwendaga kũmwĩra atĩ keki ĩyo twamĩathĩra mũtũrĩre wanyu ũkorwo wĩna cama ũguo kuma rĩu nginya na tene na tene. Amen. Kata kata ogope. Hii ni keki sio ugali, keki sio ugali, keki sio ugali, kata kukur sai
Ciana cia aha Rekei tũhoe nĩ twagũcokeria ngatho Ngai ithe witũ mwana hinya wothe. Nĩ twarĩkĩria igongona rĩa Stephen na kũrenga keki ĩno ĩtũre ĩkĩririkano na ĩtũre manyitithanĩtie ta family. Na rĩu Mwathani twahoya na tũgĩcoka kumagara na gũthiĩ maũndũ-inĩ maitũ. Mwathani ũtũtongorie na ũtũre tuongereire hinya kũrĩa tũngĩigua ta tũrorwo nĩ hinya. Na nĩgetha tũhane o ta nderi ĩrĩa ĩtarĩ yaremwo nĩ kũmbũka na ĩrĩa ĩrũaga Mwathani na mahinya marĩa mothe mangĩũka mamĩkore. Na nĩgetha ona ithuĩ tũtuĩkage ahotani hingo ciothe. Gĩthiĩ na mbere na gũtũrathima na gũtwĩka wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na Mũriũ na Roho Mũtheru. Amen. Asanteni. Gĩthiĩ na mbere na gũkĩrĩa keki nĩ njega mũno.